Mwendwa wakwa nĩ arenda tuongerere kana kangĩ, nĩguo kana ca? Ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndaigua wĩ mwarimũ. Nĩguo? Mũthuri nĩ arĩ nĩ arĩ agũbundithia njĩra ĩngĩ ũkaremwo. We, we. Mwendwa wakwa nĩ atindagĩrĩra kwenda kũmenya kana nĩ hũnĩte. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya ma kana nĩ ya maheni? Hapana. No way. It's a no. Hard small. Hawezi. Anakulanga kwake. Tondũ Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Nĩ kairĩtu gakwa ĩ koigaga atĩrĩrĩ njage nĩ ngwendete ĩ ndigagũtiga. Nguonaga ngarĩra maithori nĩ wendo mwega ũheaga ũthathayaga ngaringĩka switi wĩ biũ. Tũgũtũra nawe ĩ nginya ngoima thĩno norio wega waku ĩ njugage ũrĩa ũhana. Twacemanirie tũkĩendana ũkĩhe ciugo ikĩnyingĩra ũraihu waku ũkĩninũkia nĩ wandoririe. Ngobia gavana wa Gatũndũ I love you brother. Ingĩthiĩ wĩra-inĩ niĩ tũtarĩ nawe njiguaga ũru ĩ tondũ wĩ kũraya. Thĩna ũyũ naguo woimire kũ ũtindagia andũ na mĩhang'o na ũrĩa wendete e hanene ũmũmicage. Tũgĩtindanagia ĩ ngĩiguaga wega horerete wega ĩ ngoro iganĩire. Harĩ kĩndũ kĩahotanire harĩ we na ndikero na ũ ũtigagia igana kwa igana njage wĩ sawa. Nĩ waigua mwathi ũrĩa weronda kĩnjĩria mathuanu nĩ wĩkĩte wega ĩ ngoro ĩno ĩgakwenda wahutirie handũ ĩ na ndikera mũndũ. Switi nowe wahurũkirie kĩrĩa ndethaga ũkĩninĩra ngoro yakwa ĩgĩkũhĩtũkia ũhana irio hĩu. Nĩciarĩtwo wega ĩ nũkarerwo wega nũkagĩa gĩtĩo ĩ ngarika gũkwenda. Ũhana mũtĩ wĩ rũĩ-inĩ ũciaraga matunda me mũrĩo wahutirie mwĩrĩ thĩinĩ tu hau ndiaragia. Nĩ waigua witũ ũrĩa ũbotebwo Jacinta mwarĩ wa gĩtaũ geithĩria thuũ mũgũnda ũyũ ũrĩ igwa ĩ nĩwe ndehokeire ngogoyo ĩno ya igwa yũhiage ũrĩ wiki. Ihĩte ngogoyo ngakena kĩgwa nĩkĩ mũirũ wa niĩ njuĩrĩ na yarĩ kũrũgama we wĩ wa bata. Niĩ nĩnjiganĩire ĩ ndirĩ ũndũ ũngĩngĩenda ona ciĩga ciakwa ĩ nĩcikũĩ wega. We wakwa ndigagũkararia wendo ndigagũtukanĩria ona ingĩkerĩrwo mbia wendo ti mbia. Wa Mũkara MCA wa Mũrũka geithĩria arahũka ĩ MCA wa Gĩtarũ. Ũciarĩirwo kwanyu ĩ ngaciarĩrwo gwitũ nĩ kũndũ kũraya ĩ twamenyanirie atĩa. Wendo ũyũ naguo wĩ kĩriga ndũĩkaine kũrĩa umaga nyitaga ngoro ĩgathuthĩka ũkombo gwĩtĩkia. Ndakũheire ciugo ĩ ũkĩamũkĩria wega kanjĩra gũraigua ĩ webini ya mũico. Nĩguo ũhutĩtie ndũkarekie wacenjia ngia ngamĩkĩra kĩrĩa batiĩ nĩwe wĩnakĩo njage wĩ sawa. Karibu sana muno makiria mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV muno makiria mwendi tabarĩra ya kĩndũ wanie muthenya ũngĩ wa kana thaa igĩrĩ cia ũtukũ tũkaga nĩ ũndũ waku tũkĩte nĩ ũndũ waku we top fan wa kĩndũ wanie na we top fan wa Ithaga TV. Ta imagine, ta imagine twĩ haha nĩ ũndũ waku andũ aya. Nĩ ma top fans aya me mwena ũyũ na aya me mwena ũcio ũrona makĩina ũguo nĩ top fans a show, na nĩ mandĩkire ndũmĩrĩri makiuga nĩ marenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ, atĩ nĩ meĩtĩkĩtie kũigana. Twathiĩ nginya Dandora phase 4, twathiĩ nginya kũrĩa Red Hill Limuru. Rĩu voucher ĩgũthiĩ kũ mũthenya wa ũmũthĩ? Ũrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ kwaranĩria hamwe na ithuĩ harĩa mũtambo-inĩ wa YouTube ya Ithaga TV, nĩ amu twĩ live hau ũguo. By the way, show ĩno ĩgĩthaka TV-inĩ yaku no ĩrathaka mwena ũrĩa wa YouTube ũguo. Hanyũka hau, tondũ hau nĩho ũngĩtwarĩria, ũtwĩre ũraigua show ĩhana atĩa, ũrenda kuga atĩa ũndũ wĩgĩmainie na show ya mũthenya wa ũmũthĩ, kuma ũguo yambĩrĩria nginya hau tũkinyĩte, nginya wĩna tũgũkorwo tũrĩkĩrĩirie. Niĩ rĩtwa rĩakwa ta Wanja wa Wamboi. Ĩni na rĩu rĩ, nĩwona ageni aya ũrona haha arĩa marĩũka namba ĩmwe rĩ, arĩa megũka na pointi nyingĩ ta maka nĩ mekumagario na voucher nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors nĩo mamatugĩte na nĩo mekũmainũkia na voucher na iheo na fare. Ndoiga nĩ kambuni njega. Na rĩu rĩ, mena new international headquarter. Ĩĩ, ndika nĩ ũmĩcekete. Ũngĩthiĩ harĩa Facebook-inĩ yao rĩ, he link magwĩkĩrĩire hau ya kũrĩa international headquarter yao ĩrĩ. Wahihinya hau rĩ, nĩ gũgũkuonia maũndũ mao mothe, kũrĩa marĩ, kũrĩa makoragwo, nĩkĩ mekaga, meka mendagia kũ na kũ na kũ, na namba yao nĩ ũrona hau ũguo. No ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao ũigithie kĩndũ gĩaku ũngĩta gĩaku, nĩ amu ndũkanareke njiarwa ciaku ikoragia warĩ kũ rĩrĩa arĩa angĩ megwetagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu rĩ, tũthiĩ tũmamenye, tũgĩũka twambĩrĩrie mũthako wa kĩndũ wa niĩ. Twende. Gwakinya nĩ mũthenya wa kana, no ngahakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgĩkaga o tiga gũkorwo tũgĩgũcarĩria andũ arĩa mendaine na mahikanĩtie nĩguo mathake mũthako wa kĩndũ wa niĩ. How well do you know your partner? Mwaine na gĩkĩro kĩrĩkũ? Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Dandora. Ĩĩ, mwena wa Dandora, tũkĩmenya ageni aitũ a mbere. Ũrĩa nderirwo rĩ, ndaingĩra nderwo njũke mũrango wa kerĩ mwena wakwa wa ũrĩo, njĩte mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ngũgĩka tiga gũgĩta Mbũgua? Ĩni haya, Mbũgua, ah, ũhoro waku? Ũguo tũtiĩtĩtie. Ĩĩ ĩĩ, tũtiĩtĩtie. We nĩwe Mbũgua? Niĩ nĩ ni Mbũgua. Rĩu gũkũ nĩ kũ, Mbũgua? Gũkũ nĩ Dandora phase 4. Namenya ndamera nĩ Pipeline. Aca, gũkũ nĩ Dandora. Ĩĩ ĩĩ. Rĩu gũkũ, Mbũgua, wokire rĩ? Gũkũ ndokire 2019. Gĩikara wĩ ika we? Aca, no nginya ngorwo nake nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Maũndũ macio nĩ marĩkũ macio? Nĩmo rĩu matũmĩte kĩndũ wa niĩ makorwo me gũkũ. Sawa, rĩu rĩ, kĩmwĩte ũrĩa ũmwĩtaga. My dear Irene, nĩ ũcio. Hey, Irene. Hey, sasa ũhana Irene we mwenyewe. Thank you. Ũhoro waku? Tumuru. Aya, marĩtwa maku mothe marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ? Ndagwa Irene Nyambura wa Kinyanjui, no rĩu ndĩ wa Mbũgua. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, kairĩtu gaka gegwĩtwo Irene rĩ, wakarutire kũ na kwarĩ rĩ, na nĩ kwarĩ mwaka ũrĩkũ, na kwarĩ mũthenya ũrĩkũ, na nĩkĩĩ mwekaga, na mwarĩ kũ? Ndakarutire mwena wa Murang'a. Rĩu niĩ ndarĩ wĩra, rĩu ngĩruta wĩra ũguo ndĩ area ya kwao rĩ, nĩ ahĩtũkagĩra hau. Rĩu ũguo ahĩtũkagĩra, ngĩona nĩ ngũmũgeithia. Kuma hau tũkĩambĩrĩria kũmenyana makĩria. Ĩĩ. Andũ ndatukanĩrwo, no sawa, reke tũigue kuma kwĩ Irene. Irene, kanda ĩno rĩ, mũgĩcemania rĩa mbere biũ, no ũririkane? Ĩĩ, no ndirikane. Kwarĩ kũ? Warĩ Murang'a. Mokĩte wĩra site-inĩ yarĩ hau. Akĩanjia ũguo ndiakĩhetũka, ndakĩnyonaga, akĩanjia kũnjarĩria, tũgĩtuĩka arata, ũrata ũgĩkorwo nginya thaa ici. We, Irene ĩ, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie he kanda ĩno? Ĩĩ. Wa mbere nĩ mũndũ mũkeni mũno, ũndũ ũcio nĩ wambire ũkĩngenia, na nĩ mũndũ mwendi andũ, nĩ mũndũ mwaria we, koguo nĩ mũndũ mwega. Na nĩguo aretwo haha ũrĩa akirĩte? No korwo ndiũĩ, no nĩ mwaria hakwa niĩ. Na tongora kĩaragio nawe tu? Aya, aca, ona neighbor no marute ũira. Sawa sawa. Mbũgua, kairĩtu gaka rĩrĩa wakonire ũguo rĩa mbere biũ rĩ, nĩkĩ kĩu gĩakũgucĩrĩirie na nginyagia mũthenya ũyũ ndũrĩ wona gathirĩte? Wa mbere nĩ mũndũ arĩ gĩtĩo, kũrĩ andũ na nginya kũrĩ niĩ mwene. Ĩĩ. Ũguo na bado na ndakĩona nĩ mũthaka. Woria ũ? Nũ wonaga? Ũ na ũ? Eh, Irene. Rĩu Irene rĩ, eh, na nyatongorwo mũkoretwo kuo thikũ 3, tondũ ndĩrona mũrĩ andũ anini mũno, tongorwo mũhikanĩtie 3 days ago. Aca. Aca ti 3 days ago, twĩna mĩaka 5. 5 years. Na nĩguo mũraoneka kana thiri nĩkĩ? Thiri no gũikara na thayũ. Mbũgua, mĩaka 5 rĩ, macuka no kĩrĩa kana hena maciaro? Ai, maciaro meho, ka junior ge cukuru, no wone mbica rĩngĩ thimũ-inĩ twĩnako, okorwo ndũragĩtĩka, no cukuru ndĩrĩ hanene yao na no tũkagĩre. Ĩĩ, keho kam junior. Ĩĩ, getagwo Paulo. Ĩĩ. Paulo ũyũ rĩ, ahana ũ? Paulo ũyũ ahana na niĩ. Nĩ niĩ ahana. No agakorwo hanini, nĩ mwerũ hani, no rĩu nĩ niĩ atũkĩtie. Paulo, nĩ ũratũtukania. Nĩ we ahana no nĩ mwerũ, na we ndũrĩ mwerũ. Rĩu rĩ, yani nĩ kuga ndĩrauga harangi, no mĩtugo physically nĩ niĩ. Irene, ka Paul kau kahana ũ? Ka Paul kau ĩ, tuge werũ koete wakwa no ũthurane ya baba wao. Nĩ njũĩ nĩ fire fire. Mahithe tũirĩtu twao? Ĩĩ, matũhithe, matũige wega. Sawa sawa. Rĩu rĩ, hena ũhoro mũnene na atĩ mwaga kũinũkia na shopping voucher ĩkorwo nĩ mũgũcinda mũthako wa ciringi 5,000 nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Voucher ĩyo nĩwonaga tũkĩneana. By the way, muga mwĩ ma top fans. Twambĩrĩrie hau kana mwĩ ma top fans. Na muonete thiri nĩkĩ na kana nĩ mũrainũkia voucher? Thiri nĩ kũmenyana na mwendwa waku. Na nĩguo wĩinũkie voucher no nginya ũkorwo ũmũĩ makĩria. Ndĩna hope nĩ ithuĩ tũrainũkia. Irene, rĩu we ũkuga atĩa rĩu? Voucher nĩ tũkũinũkia, mĩaka 5 ti mĩnini. Mwana ũka kĩbaũ na matiainũkirie. Nĩ ndonire. No ithuĩ nĩ tũkũmĩinũkia. Ĩyo nĩ family ya The Mbũguas kuma Dandora Phase 4. Marauga nĩo marainũkia voucher ya ciringi 5,000. Gaturu, mwena nĩ kũrĩ we tuone. Nĩ arĩ, nĩ aya kana nĩ arĩa? Hata mimi sijui. Right, mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV nĩ ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Tumĩte Dandora tuoka Red Hill. Haha nĩ hakuhĩ na gũthiĩ kũrĩa mwena wa Limuru. Nĩ bũrũri wa heho, kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ maũndũ mangĩnina heho ĩno, maũndũ ma wendo. Tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, nĩ ndatuĩka mũcũa cũi ta mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Hoti gũkũ? Hoti? Ai, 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 kuhana atia? Gũtirĩ na ũru. Karibuni sana. Ĩni. Karibuni nyumbani. Ĩ, rĩu rĩ, Yes. ona nĩ wamenya tũtiũrĩte nĩ Gaturu wa Njeri gwa kĩndũ wa niĩ. Mũtiũrĩte. Twĩ mũciĩ. Mwakinya kũrĩa kuo. Ĩ, Ĩni. na rĩu rĩ, Ĩ. namba ĩmwe, wĩ wika mbere ona tũmenyete gũkũ nĩkũ? Aca. Wĩna kĩndũ waku? Ingĩkorwo ndĩ wika mũrĩ haha. Ĩ. Babe. Ũka na gũkũ. Ĩ. Hey, ũmwĩtaga babe? Etagwo babe. Nake agagwĩka Kana atĩa? kĩndũ wakwa. Kana nake agagwĩka atĩa? Karibu sana babe yene. Kũhana atĩa? Wega mũno. Ũgoka mbere hanini nĩguo woneke. Okay. Ĩ. Yes. Right, rĩu rĩ, ta tũmenyithie twĩ kũ na gũkũ ũguo tuona kwĩna ageni. Cameraman wakwa ndakĩrĩirwo nĩ thuraku. Gũkũ rĩ, tũkoragwo twĩna ageni aingĩ biũ. Kũrĩ tũthuraku, nĩgũkoragwo na tũnyau, na tũgui kũndũ gũkũ. Ĩ, nĩ gũkũ gwĩtagwo Red Hill, mwena wa Limuru Road. Ĩ, nĩ na mwĩ karibu sana sana sana. Ah, thank you mũno makĩria. Rĩu mũthuri rĩ, nĩ twerwo twĩ Red Hill, twĩre mũciĩ ũyũ tũcerete nĩ kwao, gwĩtagwo kwao. Mũciĩ ũyũ wĩtagwo kwa family ya Ndung'u. Gũkũ gwakwa nĩ Ndung'u, kwa mbarĩ ya Kĩnia. Ĩni. Kwa mbarĩ ya Kĩnia. Mbarĩ ya Kĩnia. Ĩĩ. Wonderful. Rĩu rĩ, nĩ tũrona mũthakarĩte mũno na tũtirĩ tũramũmenya marĩtwa. Tamba ũtwĩre wĩtagwo atĩa mbere ya tũkĩte he Mister Ndung'u. Nĩ njĩtagwo, ndabatithirio Elsie. No nyendete kwĩĩta Wangeci. Ndeĩtaga Wangeci wa Wangũi. Wangũi nĩ mami. Na nĩ ekũgĩthĩka harĩa arĩ. Ĩni, no rĩu rĩ, jamaa ũyũ wa gũkũ Kiambu rĩ, akĩona athiũrũrũke bũrũri mũgima. Akĩnduta o kũu Nyĩrĩ. Haiya. Akĩndehe gũkũ. Ndiagĩtuĩkire wa Ndũng'ũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wĩtagwo wa Ndũng'ũ. Ĩni. Mr Ndũng'ũ, tamba ũtwĩre marĩtwa maku mothe tũkũmenye. Njĩtagwo Tito Ndũng'ũ wa Gakuo. Tito nĩ rĩtwa rĩa gĩbandĩ? Yes. Nĩrĩo rĩ kĩbandĩ-inĩ. Tito. Tito Ndũng'ũ wa Gakuo. Ĩĩ. Ĩni. Ah, wonderful. Rĩu nĩ rĩtwa very unique. Very. Rĩu mũthuri rĩ, twaigua mũirĩtu wamũrutire Nyĩrĩ. Rĩu tũrenda ũtwĩre ũtegũtũhenia nĩkĩ wonire he mũirĩtu ũyũ ũgĩtua atĩ matua ti ũngĩ, tondũ harĩ na angĩ aingĩ. Nĩkĩ wonire harĩ we ũkĩmenya ma nĩ ũyũ, na nĩkĩ gĩagũkenirie mũno? Tofauti yake rĩ, nĩ mĩtugo yake na approach yake, ũrĩa approachaga maũndũ. Nĩoĩ harĩa nyumĩte. No e mwarimũ rĩ, anjoire ona ndĩ wa kĩrathi gĩake. Akĩona nĩ mũndũ wĩna kĩnyũthi, ndoĩ talent ĩngĩ. Akorire kamũndũ ga kĩnyũthi atekũmenya talent ciakwa ingĩ. No e mwarimũ ena mũcara mũritaritũ gũkĩra kĩnyũthi. No nĩ understandire na akĩnjĩtĩkĩra. Rĩu quality ĩyo mũndũ ũkwendete ti ũndũ wa indo arora, nĩ wendo. Rĩu wendo wake nĩguo wahotire. Tondũ angĩarorete indo rĩ, angĩathiĩte handũ hena mũcara mũritaritũ. Ĩni. Rĩu rĩ, mũthuri, gũkũ ndaigua nĩ Red Hill mwena wa Limuru. Nyĩrĩ rĩ, wagĩrĩte kĩ? Na nĩ ũiguaga tugaga atĩ tũkuma Kenya tũthiĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ wagĩrĩte kĩ? Niĩ ndĩ mũndũ wa mawĩra ma decoration mohiki. Rĩu ngĩhiũka hiũka ũguo rĩ, ndacemanirie na mũndũ ka occasion marugĩte keki. Ngĩona rĩrĩ igego nĩ rĩanjiganĩra. Ngĩona nĩrĩo. Nakĩo ndakĩmũrutire Nyĩrĩ, agĩũke ambe ahũrwo nĩ heho hanini. Ĩni. Wonderful. Rĩu rĩ, nĩ ũgũtwĩra kana ithenya rĩu rĩa mbere nĩ wamũrũmirie keki? Tokorwo wendo ũyũ waumire keki. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, Hallelujah. mbere ya tũkĩte hau rĩ, tũrenda kũmenya mwanake ũyũ nĩ auga nĩ wĩnyihia, na kuona maũndũ marĩa andũ angĩ matarona thĩinĩ wake. We namba ĩmwe, ũkĩmũrora ũguo, nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie harĩ we? Hey, mũthuri ũyũ, reke ngwĩre, mwanake ũyũ e ngoro theru and he's very very patient. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩangucĩrĩirie harĩ we. He's a very patient man. Nĩ mũkũhĩtania ũmũthĩ, nĩ mũgũkorogana o biũ, but he will still be patient with you. He will understand you, na ũcio nĩ ũndũ wangucĩrĩirie mũno harĩ we. Na ũndũ ũngĩ, e wendo mũingĩ mũno mũno mũno. Wendo wake ona ndiũ ndũngĩthimĩka ũcio. Yes. Rĩu rĩ, mũthuri, before tũkĩte he ũhoro mũnene ũrĩa ũtũrehete gũkũ ũmũthĩ nĩ voucher. Anyway, mbere ya tũkĩte hau rĩ, mũndũ mwega ndagaga monyihu na kĩhiko gĩtirĩ kĩaga moritũ. Nĩ njũĩ hatirĩ handũ mũrĩ mwathĩ nĩ mũrĩ mwakinya handũ mũkaigua moritũ nĩ maingĩhire. Nĩ thiri ĩrĩkũ ĩkoretwo ĩkĩmũteithia gũkorwo mũrũgamĩtie kĩhiko kĩanyu kwa ihinda rĩrĩ thengia wa moritũ? Kĩndũ ngiuga nĩ gwĩtĩkia Ngai na mahoya. Macio nomo mangĩmũnyitĩrĩra, tondũ kwaria no mwarie, no mũtekũiga Ngai mbere, mũkwaria na hatirĩ ũndũ mũgũcokia. No mwaiga Ngai mbere, maũndũ mothe mokaga makagĩrĩra. Ona mwahĩtania, Ngai ingĩrĩra, maũndũ magakorwo me chonjo. Ĩĩ. Wonderful. Rĩu rĩ, nĩ mwaine kũigana? Eh, o biũ. Nĩ ũrona voucher ĩno kamwe kũinũkia? Ndirĩ na doubt ona hanini. I am certain tutafikisha kwetu. Rĩu rĩ, niĩ ndĩna ciũria igĩrĩ cia njĩra ya naihenya, tuone kana nĩ mwoine kũiga. Nĩ mũĩ kũigana. Yani tũrambĩrĩria Ĩĩ, kĩrĩa? No nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria kĩrĩa wanja kuerera kuma haha gũthiĩ na mbere. Haya, kĩũria kĩa mbere, tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndaigua wĩ mwarimũ, nĩguo? Mũthuri nĩ arĩ agũbundithia njĩra ĩngĩ ũkaremwo? We we njugire no tũthire exam, tondũ he rĩmwe agwĩkĩraga kĩũndũ ũkona rĩu haha no wĩteteire, either wage mũhuko ũrute mbia uge nĩ wagwa, ambe agũkirĩrĩria, tondũ mwarimũ ndahĩtagia kĩrathi-inĩ kana mũciĩ nĩguo metĩkĩtie. Nĩ ũmũbundithagia maũndũ mothe, ĩ kana aca? Haya, rĩu rĩ, kĩũria kĩa mũico, nĩ tũigua hĩndĩ ya mbere mũgĩũka mũgĩcemania rĩ, harĩ na keki, nĩguo? Na ndũnatwĩra wega nĩ wamũrũmirie keki, nĩ arĩatigire ihinda rĩigana atĩa? Nĩ arĩ arĩte keki ũrugĩte kana keki yaku yumanĩte nawe? Ĩni, nĩ arĩte keki ndugĩte nyingĩ mũno. Yes. Arĩire thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Ai. Ona ndingĩririkana ya mbere twarĩire kũ, but either no nĩ rĩmwe okĩte gũcera kwa my mom, agĩkora nĩ ndarugĩte gakeki na for sure nĩ arĩire. Yeah. But I think it was after the first year. Yes. Right, nĩ kuonania wega ta wega mwanake ũcio kana mũthuri ũcio aninire mwaka ng'a agĩũka kũrĩa keki ĩrĩa yarugĩtwo nĩ mũirĩtu ũcio. Anyway, nĩ mwĩharĩirie gũkorwo mũkĩhotana voucher nĩguo? Twĩ tayari. Twĩ tayari mũno. Na rĩu rĩ andũ a Dandora mauga nĩo marahotana merwo atĩa? Nĩ meharĩrie gũkũ kwa heho rĩ, tũticindagwo na tũtirĩ twamenya kuga kũcindwo nĩ ta kĩ. Koguo meharĩrie nĩ tũrainũka na voucher. No pole tũkũmahe. Right, mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV auga no pole mekũheo nietereire mwaka ũmwe no arauga voucher ndangĩhota gweterera. He's very impatient with that. Reke tũthiĩ mwena wa studio tuone kana nĩ mekũinũkia voucher mahũrane na heho ĩno. Twende kazi. Anga nĩ manyitanĩra. Sawa sawa. Rĩu kwĩna mawatho ma mũthako wa kĩndũ wa niĩ. Na mawatho nĩ atĩ ona nĩ mũmoĩ nĩ njũĩ no tuge hamwe hakuhĩ tuge hamwe ta poem ithuothe. Mawatho nĩ atĩ ũracokia kĩũria na sekondi 30. O mũndũ arĩ na ciũria ciake 3 cia marks 5 na marĩ na ciũria cia ciĩko. Tũratathi tũingĩ nĩ mũnyaka wake we nũ ũkoya karatathi karitũ kana kahũthũ eke na ciĩko nginya mwenda wake amenye nĩkĩ areka. Oho gũtirĩ kweherera mwendwa waku kana kũmuonia na njĩra yothe ya ciĩko kĩrĩa areka nĩ amu weka ũguo nĩ tũtuĩkaga a gũteanĩria kĩrĩa kĩũria kana gũtuĩka a gũteanĩria kĩũria kĩu ona kana karatathi kau. Na oho arĩa marakĩhotana marinũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, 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 ciringi 1000, 2000, 3000, 4000, ngai 5000. O ũguo tũkũnengererio nĩ kambuni ya AMG Realtors. Acio nĩo marĩhotana. Nĩ tũkuona out of 50 o mwahũ rĩ mekũinũkia kĩ. Twandĩkĩre hau ũguo YouTube we mwena waku ũmũthĩ beti yaku ũramĩiga mwena ũrĩkũ. Nyone kana beti yaku nĩ ĩkũhĩa kana it is not haired. Twandĩkĩre nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio. Yes, twĩ hamwe. Haya rĩu muoe mic muganĩre hamwe. Nĩ gũthiaga atĩa kuma hau? Kũmwĩra mũgũtwĩta ũ? Mũgũtwĩta family ya the Bogwas. Nĩguo? Mwena ũgwĩtĩkia ũretĩkia ĩ. Sawa, the Bogwas. Makofi ya the Bogwas. Na inyuĩ mũkwenda tũmĩte family ya the? The Kiddos. The what? The Kiddos. Hi. K-I-D-D-O-S. Sasa ni ma hot those. Rĩu nĩ rĩtwa oĩkaine narĩo. Rĩu mwaruta kũ rĩtwa rĩu? Tũga tũrĩ twĩtanie narĩo. Bogwa. Waruta kũ Kiddos? Riumire ndĩ church. I'm a member of a church. Okay. I used to act. Oh, Kido. So I was named Kido. Kido. So wamekuja kuchukua the Kiddos The family. Kiddos. Sawa, ni uguo. Sawa. Makofi ya the Kiddos. Right. Tuingire muthako-inĩ. Muthenya wa ũmũthĩ tũrambĩrĩria na athuri. Athuri ĩ! Hĩ, we. Nĩkĩo ũrainainia studio. Sawa sawa. Tũrambia na mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ. Ndũng'ũ harĩa ũrĩoya guoko igũrũ. Sawa, nĩwe ũcio, nĩ mwamuona, ũcio nĩwe Ndũng'ũ. Mr. Ndũng'ũ, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gatagatĩ gaku na mwendwa waku, nũ ũhũthũ kũiguithia mũciari o wothe ũndũ? Nĩ Wangeci. Nĩ ekũmũcai? Ndamocagia. Nĩ kũmoca nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũiguithia kana kũgũa kĩgerio. Kũmoca nĩ kũiguithia? Wangeci, Nĩ kũhĩtia. Nĩ kũhĩtia. Angĩhĩtia nĩ atenderia. Nĩ ta wega, ndũkambiinie, ndũkambiinie. Angĩtenderia rĩ, nĩkuo kũmoca. Okay. No ndamocagia. Rĩu nĩkĩ Wangeci ĩkaga? Nĩ very convincing. Nĩ mwarimũ. Nĩ mwarimũ? Haija. Rĩu nĩoĩ harĩa angĩgũtwara na akũiguithie. Rĩu nĩ waiguithirie ũrĩa ũngĩ, tamba imũhe mũcene ũcio. Hau rĩ, e mwarimũ rĩ, na niĩ ndĩ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ, I think nĩ ciaraimire. Rĩu e mũciĩ rĩ, akoragwo mwarimũ harĩ we? Nĩagũbundithĩtie 1 2 3 eh? Hau ndikũrega. Ndũkũrega ĩ. Nĩarehaga warimũ rĩmwe mũciĩ-inĩ. Sawa sawa. Rĩu ũkwenda twĩke atĩa Wangeci? Kana ndĩmũgũthe ngundi. Ngai. Ima. Sawa sawa, andũ acio nĩ megwatĩra marks ithano. Yo, Ngeci nĩ tũrakuona mũno. Kĩrenda kũmakia ndũng'ũ. Aca, no nginya njicũrwo hanini. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua. Mbũgua, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũkĩroraga mwĩroreri. No ũthiaga handũ na agecokeria ngatho ona arĩ wika? Nĩ niĩ. Kĩ mũragĩtheka inyuĩ? Eh, Nĩwe? Ĩĩ. Na ũraigua no ũrũmie. Ona ta Irene e mũkenu we, ũkĩmũrora ũguo. Eh, ũkĩrora kĩndũ waku rĩ, nĩ ũna ta e mũkenu? Anyway, tanengera Irene mic. Irene. Ah, nĩ amboa. Ngai. Tene atia? Mike. Eh? Nĩ tongora nũ ũragĩtũhenia nũ nũ ũthiaga waũtũrire nĩwe ĩtiguo Eh. kana mũtiĩranaga No korwo ndanjĩraga no nĩ niĩ. no nĩwe we nĩ ũmwĩraga Eh? na nĩkĩ arauga nĩwe eh? Ndiũĩ. Nĩkĩ mũratũhĩngĩca inyuĩ no na rĩu nĩ mwate marks ithano. Kaba mbaci mũngĩkiugire inyuĩ rĩ angĩkorwo mũtirakĩiguana. Nĩtuona hena ũrĩa wĩna hiding hiding no andũ acio nĩ mate marks ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci mwena wa atumia. Wangeci, Yes. no ũtahotaga gũthiĩ akĩroraga andũ maitho-inĩ, yani no ũtahotaga direct eye contact? Hey, why? Eh, hey. Onakorwo hey, hau Ndũng'ũ ndarĩ eye contact. Ndarĩ hawezi angalia. Aki anakuanga shy. Ai. Hata kukuja hapa ilikuwa kazi. Eh? Ah. Kũmũiguithia Aya, ndige cuke kengire hau tũkwaria off camera. Rĩu rĩ, rĩu Wangeci rĩ, ũkĩrora Mbũgua rĩ, yona te mũkenu nĩ ũndũ wa anja ĩyo wacokia? Rĩu hau ndiũĩ. Rĩu nĩ arakara no it's okay. Kido Kido. Yes. Eh, Kido eh. Eh. Watuĩka atĩrĩrĩ atĩ we ndũngĩhota kũrora andũ maitho-inĩ. Rĩu hau ona nĩ ndarigwo wa kuga tondũ anjĩtaga MCA. Ngai. Tondũ mũndũ wothe twacemania nake njaragĩria kila mtu. Kwa macho. Kwa macho. Direct to the eye. Ngeithi hangeithie sawa. Bethe ndĩmwĩtaga MCA tondũ rĩrĩ we nĩendete gũthiĩ akĩgeithagia mabesti. No eye contact. Okay, though ata nĩ ndamenya harĩa arokĩra. Nĩ oera ndĩ kamera shy no we nĩwe mũno. We nĩwe mũno. Sawa. Rĩu Nĩ Kido ndiũĩ. ĩ, Mbũgua ũgũtwĩrĩte nĩwe. Oya mic. Hello. Ũgũtwĩrĩte nĩwe. Ũgũtwĩrĩte nĩ mũtumia, sorry. Rĩu arabu. Nĩ mũgũthiĩ kũhũrana thutha-inĩ? Nĩ mũkũhũrana? Tũtingĩrũa mbara. No nanya kwĩna vocha ya 5,000. Wangeci ta kuhe ta rora ũguo nĩguo ũrore mwĩroreri ĩĩ nĩ ũguo. Tũtikũrũa mbara ya mwĩrĩ. Mũkũhũrana ya mwĩrĩ? Nĩ tũkũmenya. Kana ya kĩroho? Ya kĩroho. Andũ acio nĩ mate marks ithano. Nyambura, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nyambura, Yes. ũthikĩrĩrie kĩũria nĩ amu harĩ kĩũria gĩkĩ no mũhaka ũgĩe igĩrĩ kwambata. Kai. No mũhaka ũgĩe igĩrĩ kwambata nĩguo wĩgwatĩre marks ithano. Tiga kuga nĩ ngwendete. Tiga gwĩka atĩa? Kuga nĩ ngwendete. Ũkĩra ũ? Mbũgua. Twĩre njĩra ingĩ ithatũ mwendwa waku endete kuonio wendo nacio. Njĩra ingĩ ithatũ. Okay, nĩ endete gwĩtwo marĩtwa mega. Ĩyo nĩ ĩmwe. Nĩ endete kũinĩrwo nyĩmbo. Okay, in fact nĩ endete kuona mũno ngĩ dance. Nĩ akenaga rĩrĩa yani ũramwĩra mũthiĩ handũ mũrĩ erĩ. Okay. Kuonio wendo nacio. Tũrakũhe ĩngĩ ĩmwe peke yake. Na nĩ endete kũhũrwo kiss. Kũhũrwo kiss. Jesus my lord. Haya, mundu gwitwo Mbũgua egũtũhete indo inya, egũtwĩrĩte nĩ endete rĩrĩa ũramwandĩkĩra ka message, nĩ endete rĩrĩa ũramũhũrĩra thimũ, ĩyo nĩ ya kerĩ, nĩ endete ũkĩmũ surprise na nĩ endete ũkĩmũhagi kana ũkĩmũ kiss. Wagĩa twaigana? Kamwe. Kamoi, oye. No no sawa i. Eh? Ingĩ wendo nĩ wa wĩti wanyu? Nĩ witũ. Sawa sawa, andũ acio nĩ mate max ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ. Ndũng'ũ. Yes. Nũ gatagatĩ kanyu inyuerĩ anyitia ũndũ awĩkaga akahinyia? Nĩ wa Ngeci. Keshi. Ĩĩ, nĩ Keshi. Keshima anyitia ũndũ. Ndarekagia. Keshi oya mic. Keshi gwatuĩka wanyitia ũndũ isa do isa finish. Nĩkĩ ũragĩtheka? I wish I said with that answer. Ati no. I wish ningekwama tu hapo. Kaba ngĩkwamire hau. Tamaka. But hena ũma, ĩtiguo? No hena ũma, it's Ĩĩ. true. Mm. Niĩ, by the way, kaingĩ ona nĩkĩo heanire anja ĩrĩa heanire. Ndauga nĩ gwĩka ũndũ. Me, I will push until it is done. Yes. Or I do it myself until I Yes. finish. Yes. Na rĩu tondũ nĩ mũndũ mwega rĩ, nĩ mũthuri ũtarĩ ngarari rĩ, ndakĩmwĩra twĩke ũũ rĩ, Atĩa? atakazana Atĩa? hadi tumalize. Mwĩke atĩa? Whichever. Oh, so, Whether okay. akorwo nĩ project, Oh. akorwo nĩ kaũndũ kegiĩ mwana, akorwo nĩ Okay. kegiĩ anything. Oh. Yes. Ndung'u, toya mic. Watuĩka hata wewe is a must, is a do, is a finish. Nĩkĩo ndĩmwendete. Na mũrore mwĩroreri. Nĩkĩo ndĩmwendete. Ĩĩ. Tondũ Nyita maiki wega mũndũ ũgwĩtwo ona Ndung'u. itarĩ mũndũ wa kũrĩkia maũndũ. Ĩĩ. Nĩ apushaga. Oh. Ngarĩkia. Ĩĩ. Ona itekwenda. Ona ũtekwenda. Ona itekwenda. Ũguo mũno mũno rĩu ũyũ nĩwe wĩkaga Ũyũ atĩrĩa nĩwe pillar ya family yakwa. kũhinyi ageka ũndũ akaũhinyia. Akaũhinyia. Ah, nice. Yes. Oh my God. It's all right. It's all right. It's all right. Eh? Ndũmwĩra It's tige all right. gũkũhagi. Ngai ndũmwĩra tigane nawe. Ndũmwĩra tigane nawe. Kumwĩra atigane nani Ĩĩ. no hau nĩ aranga waya hani Ĩĩ, rĩu ũngiuga tũrĩ nĩ ithuerĩ rĩ ũngĩagĩa tamaka rĩu wahĩtia hani wauga no niĩ. Sawa sawa, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Bugus. Bugus. Ĩĩ. Mũno mũno ĩ, Mm. nũ mũthii mbere? Nĩ niĩ. Kũ ũthiaga kũ we? Ah, wewe. Rĩu nĩkĩ rĩu? O kũrĩa thiaga. Nĩkĩ Nyambura? Nyambura. Nyua kunda biũ. Eh? Nyambura, Nyambura toya mic. Atĩ o kũrĩa O athiaga. kũrĩa athiaga bata nĩ athiaga mbere ciothe. Gũtiramakania nĩ kũ? Gũtiramakania kũrĩa arathiĩ. Ĩĩ, nĩwe ũthiaga mbere. Isa go fast. Sawa basi tondũ ũkĩmũhagire rĩ, ũcio nĩwe gwatũra max ithano. Aya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci. Wangeci, ũthikĩrĩrie kĩũria. Ĩĩ. Mbere tũkũrie kĩũria atĩrĩrĩ. Mwendwa waku nĩ hena ciũria igĩrĩ. Yaani kĩũria kĩa mbere rĩ, kĩnyitithanĩtio na anja ya gĩa kerĩ. Wanyita? Ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwendwa waku wa mbere nĩ arĩaga mũkawa? Hapana. No way. It's a no. Hard small. Hawezi. Anakulanga kwake. Tondũ? Hĩ. Ikĩmũĩ. No akwĩra nĩ ũmũĩ we. Rĩu ĩ, arĩte mũkawa no no ngorirwo itarĩ kuo. No ngorirwo itarĩ kuo. Eh. Okay. I see. Ah, akorwo nĩ arĩa mũkawa nĩ akũnjĩra arĩaga rĩ. Okay. Eh, nĩ ekũnjokeria Okay. kĩu. Sawa, Bogu. Ah, ah Dongo. Oya mic. Ugire nĩ ũrĩaga mũkawa? Aha, nyita mic wega. Aca ndirĩaga mũkawa. Rĩu nginya ndigũthiĩ na mbere na kĩũria kĩu kĩngĩ rĩu tondũ rĩu rĩu nĩ wakiuga no. Nĩ amenya. Tondũ nyuma njũrie kĩũria kĩngĩ, rĩu nyuma ngũrie atĩrĩrĩ, eh, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwendwa waku aganaga mũkawa ũcio naguo? Tondũ nĩ curfew ndaheirwo. Mũkawa wa gwakwa nĩ Ah, Mike, Mike, Mike. Mũkawa wa mine, my hotel, ndikwana Wĩtagwo kwaga atĩa? chakula. Mũkawa waku wĩtagwo atĩa? Keshi and Kiddos Hotel in my house. Jesus. Sawa sawa, andũ acio nĩ makĩgwatĩra marks ithano. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ ndanareka tũrĩkie kĩũria twĩrire, oi Ngai, tiganai nakĩo, rũgamĩrai o hau tondũ niĩ ndirĩ ya mũkawa. Gwithe nĩ watho wagathĩkirwo. Ndamwĩrire okorwo nĩ ũranyenda. Please. Mũkahawa is a no, is a finish. Sawa sawa. Chawa chawa. Nyambura, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Nyambu. Mwendwa waku, ah, ngũkũria directly, ngũmiuga directly, nguga tarĩ niĩ ndĩrauga kana tarĩ we ũrauga. Wanyita? Haya. Nyambura arauga atĩrĩrĩ, mwendwa wakwa nĩ atindagĩrĩra kwenda kũmenya kana nĩ hũnĩte. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya ma kana nĩ ya maheni? Okay, hakwa rĩ, hakwa ĩ, no njuge ĩ, tondũ ona ingĩaga kũrĩa ndĩmwĩkĩrĩire irio, nĩ ekũnjũria ũrĩire kũ, tondũ ndĩrenda kũrĩa. Koguo hakwa nĩ atindagĩrĩra mũno ka nĩ hũnire kana ndihũnire. All right. Koguo nĩkĩ ũragũtha gĩcimaĩro hau? Eh? Mũratheka nau? Ũratheka na mwĩroreri? Kwenda njĩre Nyambura ũrathekia mwĩroreri? Rĩu ũkwenda twĩke atĩa? Twĩke atĩa? Sawa sawa, andũ acio nĩ megwatĩra marks ithano. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa marks ithano. Ndũng'ũ, harĩ ciũria ici no mũhaka ũgĩe ithatũ, ah, ũgĩe igĩrĩ kwambata. Ndũng'ũ, twĩre mĩtugo ĩtatũ. Twĩre kĩ? Mĩtugo ĩtatũ. Mwendwa waku atangĩthakĩra kana kwenda gũcenjia, yani three characters your wife can't compromise. Wa mbere nĩ maheni. Ndendete maheni. Niĩ gũtukĩrĩrwo nja. Na nĩ mĩtugo yake. Mĩtugo yake. Ũmenye nĩ ũgũte point tondũ ũguo ũratwĩra nyingĩ noguo tũgũthiĩ tũgĩkanjaga. Please get nĩ mĩtugo yake, it's not about you. All right? So wa mbere nĩ maheni tu. Color choice yake. Color choice. Color choice. Ũngĩhĩtia color yake. She can't compromise color choice. All right, ĩyo nĩ ya kerĩ, ya gatatũ. 30 seconds. Na sekondi 30 nĩ ciathira. Watoe point igĩrĩ peke yake. Ona nĩtũkwĩraga nĩ kũrĩ seconds, within 30 seconds. Eh? Anti kaba ũngĩabogotha. Ũbogothe ũbogothe ũcigwete ciothe. Watoe point igĩrĩ watwĩra color choice na maheni. Honesty. All right. Oya mic mũndũ ũgwĩtwo Keshi. Keshi. Twĩre point iria ciothe ũtwĩrire ũtangĩ compromise. Hĩ, njugire ũhoro wĩgiĩ wendo. Wendo. Ah, ndarĩ ũhoro wa respect. Gĩtĩo. Ndarĩ ũhoro wa honesty. Honesty nĩyo maheni. Ĩĩ, ĩyo kiuma ĩrĩkũ Ngai? Nĩkĩ ndĩrariganĩrwo? Ĩyo kiuma. Hard work. Yes, Kũruta hard wĩra work. na kĩo. Ũguo kwa ĩĩ, kwĩrutĩra ũguo ĩrutagĩra. I cannot compromise. All right. Haya, andũ acio nĩ mate marks ithano nĩ amu ndanagĩa kana agĩa kamwe ka honesty. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa marks ithano. Mbũgua, nũ ũkenagio nĩ indo cia goro? Nĩ kĩndũ wa niĩ. Kĩndũ wa niĩ nũ? Nĩnya kĩndũ wa niĩ nĩ cũ? Nĩ Irini. Kĩndũ wa niĩ icahia gũkũ tũrĩ. Nĩ Irini. Sawa sawa. Andũ acio nĩ megwatĩra marks ithano. Alright. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Keshi, kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa marks ithano. Keshi. Yes. Gatagatĩ ga ũthikĩrĩrie kĩũria, gatagatĩ ga cai wa thermos, mbirika na wa kuma thaburia-inĩ o ũguo, nĩ ũrĩkũ mwendwa waku atangĩnyua? We. Rĩu rĩ. Wa mbirika ũkĩnyuĩra kũ na gũtirĩ mbirika gwakwa nyũmba. O ũguo nĩ wa mbirika atangĩnyua. Yes. No anyue wa thermos? Ĩĩ. Na no anyue wa no anyue wa thermos na wa kuma thaburia-inĩ oro ũguo. Wa mbirika noguo atangĩnyua. Na ndũmenye ndũngĩcenjia tondũ nĩ ũcokirie Ĩĩ, already. tondũ gũtirĩ mbirika gwakwa. Oh, Ĩni. wa mbirika noguo atangĩnyua. Ĩni. Ah, okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndung'u. Nĩkĩ? Haha. Nĩkĩ ũrakiuga ngatho? Eh? Haha Ndĩratũngwo ndĩrona ndĩrakenda mahĩtia. gũkũmwĩra akũhagi. Eh? Nĩkĩ ũrakiuga ai? Eh? Nataka akupee kihug. Onake nĩoĩ. Kĩ? Kĩ? Nĩoĩ kĩ? Cai baby. Tangũrĩ. Kuma rĩ? Rĩu rĩ, ona ndamũ okay. Kĩũria nĩ gĩ okay. Okay, my issue is, okay, my concern was, niĩ rĩu niĩ ndorio cai nĩ ũrĩkũ atangĩnyua. Niĩ ona ndamũhe cai, okay, onakorwo nĩ njũĩ ndendete cai, but at least tondũ gũtirĩ mbirika. Igue nginya mwĩrori nĩ aragũthekerera. Nĩ athekire. Arauga igua ũyũ. Ndagĩtĩkĩra. Arauga ndendete cai na nĩ acokire nĩ wa mbirika. Kaĩ wa mbirika ũkoragwo arĩ kĩ cũrũ? Ah, keshi. Ah, mama. Ah. Eh, tanengera Ndung'u mic. Mr. Ndung'u. Atĩ ũkũmwĩraga atĩa tũkĩiguaga? Ah, cai nĩoĩ niĩ ndirĩ fan wa cai. Wĩ fan wa kĩ? Eh, gacũrũ arugĩte nĩ sawa. No cai Kana karĩa getagwo Joseph ndigĩria. We, we, ate mũtige, atĩ kĩ? Atĩ? No, Getagwo ũkarugwo tu. Joseph ndigĩria. Nĩ karĩkũ kau? No nyita mic wega. Kangĩ keho we no korwo nĩ akoĩ. No nĩatheka. No ke ngwĩre. Eh. Okay, Ndung'u rĩ, nĩũĩ cai nĩ wa mĩthemba mĩingĩ. Eh. Nĩ cai wa mĩthemba mĩingĩ Eh, tiguo? eh. Gwĩ Yeah. cai wa iria, Oh. gwĩ cai turungi, Ehe. ona kahũa ĩtwo cai. Eh. O kahũa nĩ kahũa. Naigua nginya ũrageta kahũa, ũramba ũgageta kahũa, ũgacoka ũgageta cai. Eh. Nĩ ndũragio nĩ ũkũnyua cai ĩ ũrĩkũ? Wa macani kana kahũa? Eh. Tiga gũtũte. Okay, Anyway, onakorwo nĩ no wa sawa. kahũa kana kĩ atũrire we cai. Cai Isano. no. Yes. Na nĩ mwate. Ai, Eh. hau nĩ ndetĩkĩra. Na nĩ mwate I max. have- Sawa sawa, nĩ mwate max ithano basi. Nyambura, Yes. kĩũria kĩa mũico kĩa max ithano. Nyambura, Yeah. ona gĩkĩ ngũkũria directly tuge tarĩ Nyambura ũrauga. Mwendwa wakwa nĩ arenda tuongerere kana kangĩ, nĩguo kana ca? Nĩguo. Rĩu na sekondi ĩmwe nĩ yathira. Eh, what is your problem? Rĩu mũrongerera rĩ? Tũkuongerera rĩ? Rĩu mũno mũno niĩ no njuge nĩ ũmũthĩ. Oya mic, oya. Ah, atĩ kĩ Mr. Mbugua? Rĩu nĩwe choice ya mbere Eh. tondũ niĩ ona ingĩũrio no njuge ũmũthĩ. Ngai. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Rĩu no ũkorwo Eh, we ũrenda rĩ we? Niĩ? Rĩrĩa Ngai egũkarehe nĩtũgũkamũkĩra. We ti Ngai ũrauga haha. Rĩu tũtige kwĩruta wĩra nake Ngai arathime. Rĩu na tũtirege gũtirĩ hĩndĩ Ngai atarathimaga. Ũngĩtua itua Tiguo rĩu tũtigũkĩgeria. rĩ. Rĩrĩa tũkwambia kũgeria ũmũthĩ. Reke tũrĩkie show nĩguo andũ aya mainũke. Eh, andũ aya nĩ maiguĩka mena wĩra mũraihu mũno wĩ mbere yao wa kũruta. Andũ acio nĩ megwatĩra max ithano. Ona hau tũkinyĩte tũtiũĩ nĩa marainũkia voucher. Hata sisi hatujui nĩ amu kwĩna mũthako wa ciĩko no moe kana mate. Gũgũthiĩ atĩa? Nĩ amu twandĩke na family ya the Mbugwas, twambĩrĩrie na family ya the Ndung'us, karibuni sana. Rĩu haha no muoe aya mate. Kana no mũte moe. Kana mũnyitanĩre. Rĩu mũkwenda atĩa? Ingĩra ũyũ nĩ atukanĩirwo. Nĩ amakire. Nĩ ahũrirwo choko. Nĩ agũrũkagia mũndũ. Haha rĩu nĩho. Haha nĩho. Na, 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 na. Eh, Ngai. Kawinaga icio. Eh? Haya, thonga thutha hanini no ũnyite wega, menya ndũkagwe, ũhithĩte ũtekũmuonia. Ĩĩ. Aha, araigua kĩhũmũka. Nĩ kahũthũ ii? Eh, nĩ kahũthũ. Ũguo akena. Kau nĩ kahũthũ. Sawa sawa. Eh, eh, mũndũ ũgwĩtwo Na mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ akenete mũno nĩ karatathi karĩa athoma, niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩamũkenia, reke tũre nĩkĩ kĩamũkenia. Sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici, mwenda waku amenye nĩkĩ kĩu. Gacohi. Oi, Ngai. Ah, tũtirĩkĩtie. Eh, tũtirĩkĩtie. Ngai. He kaũndũ werwo nĩ Irene haha Joseph anga ete wamwĩta Joseph kĩ? Joseph Ndigeria. Joseph Ndigeria ĩ. Ndaigua uga anengera ihenya. Anengera ihenya. Twambĩrĩrie mũthako ũcio naiyo naiyo. Sawa sawa. Sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Sawa sawa, nĩ itumbĩ cokererai haha ũguo. Sawa sawa, acio nĩ megwetera point 20 cia mũthako wa ciĩko. Haya, na inyuĩ nĩ ihinda rĩanyu. Nĩ muonaga gũthiaga? Ta imagine haha tũkinyĩte. Ta imagine we ũngĩgĩa agwe mũgĩe 10 peke yake. Kana mũte cierĩ. Kana mũnyite cierĩ. Nĩreka mathabu macio? Ĩĩ, ndĩrameka. Sawa sawa, nĩ ihinda rĩaku. Ona igua kena kũu rungu nĩ ngũkũrutĩra. Kahumbũrie oro wega, ũhithĩte oro wega, menya ndũgakĩgwe we. Hĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u nĩ akenio nĩ kau ka njohi mũno. Kamũkenetie. Wanyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Eh? Nĩwanyita nĩkĩ kĩandĩkĩtwo? Sawa sawa. Na ririkana nĩ kĩndũ kĩu, nĩ kĩndũ kĩu. Na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Mr. Ndung'u cirambĩrĩria, Mr. Mbugua, sorry, cirambĩrĩria thaa ici. Mbũti. Ciũria ici nĩ icokerwo. Kĩrũndi nĩkĩ mũratũma njigue ũru? Nĩ niĩ mũrageria kũiguithia ĩ? Mũrahũra makobi nĩkĩ? Coka thutha. Angĩkorwo kĩu nĩ anyita atĩa? Tũrauga atĩa? Angĩkorwo kĩu nĩ anyita, oya oya wĩna kamũi? Right, sawa sawa. Kahumbũrie oro wega. Ciũria icio ũmũthĩ anga nĩ ihũthire mũno. I am not happy. Ndirĩ mũkenu. Nĩ ndĩrenda hakorwo na hardware, hardware, hardware. I'm sorry, I mean hardware. Ndiramenya nĩkĩ. Nyone nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Haya, na ti gwĩka ũndũ ũcio, nĩ kĩndũ kĩu. Ti gwĩka, ti gwĩka ũndũ. Ti gwĩ, ti gwĩka ũndũ. Sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Radio. Uva. Wĩka na njĩra ĩngĩ okorwo ndaranyita, ririkana kwĩna voucher ya 5,000. Rwĩmbo. No wĩke na njĩra ĩngĩ. Kũdansi. Na sekondi 30 no iretara. Na nĩtũraiga ti gwĩka ũndũ ũcio. Kanitha. Haya. Kwĩna voucher ya 5,000. Kwaya. Kũina. Ĩĩ, mwerekeri wakwa aranjĩra ngwĩre wĩke na njĩra ĩngĩ noguo ndatinda ngĩmwĩra na atinda agĩka ũũ. Sekondi 30 nĩ ciathira. Oya mic mũndũ ũgwĩtwo Irene. Nĩ ekũroraga ho ti kũina nĩ mũini ũcio dance ũcio. Nauga kũ dance. Nakĩo ndakwĩra ti gwĩka ũndũ ũcio. Nĩ mũndũ ũcio. Kũ dance, dancer. No rĩu ĩ nawe rĩ watinda ũgĩka na ũndũ ũmwe. Nĩ ũngĩkĩmwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ũguo kana kana ũmenye gwĩ kũina kũingĩ kwĩ dancers na nĩ kũrĩ rĩu ithuĩ andũ ta ithuĩ rĩu a kĩrĩa na nĩ kũrĩ dancers maũndũ meho ma style eh ũngĩka ũguo nĩguo amenye na na maina na ma styles wale ma dancers who dance na ma style ungefanya hivyo ajue. Sorry, cokererai haha. Kũringana na IBC twĩ sawa kana twĩ sawa. Kũringana na IBC tuko sawa. Mũthako ndũrabatara gũkorwo ũgĩcokerwo na andũ acio matinyitanĩire. Alright. Tukorwo tukireherwo iheo tukineagwo maumĩrĩra. Sawa sawa. The Kiddos marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ handũ hapo handũ-inĩ ha point 50, marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ nĩ makorwo makĩgeria mbara yao. Anyway, marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ point 30. Kiddos marĩ na point 30 nĩ waya. Nao the Boguas aya me mwena ũyũ marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ handũ-inĩ ha point 50, marĩ na point 25. Ũguo nĩ kuga atĩ family ya the Kiddos arĩa me mwena ũyũ wa mwena wakwa wa ũmotho nĩo marainũka na shopping voucher ya ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000 kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors kuma kũrĩa Limuru, Red Hill. Ũguo nĩ kuga atĩ aya moka namba 2 no makoragwo na mweke wa gũcoka show-inĩ. Aya ru acio macinda no mokire gũtũgeithia macoke mathiĩ kũrĩa marathiĩ. Arĩa moka namba 2 no makorwo na mweke wa gũkorwo magĩka atĩ thiĩ harĩa thiĩ ũrĩa gwathiĩ, no nĩ point 5 nĩ tũkũmenya ũrĩa gwathiĩ. Sawa sawa, tũnyite ũgeni family ya the Boguas. The Boguas. The Boguas karibuni. Nĩkĩ? The Boguas karibuni. Mama ni mũgũkĩte wega ĩ. Gĩatera ha? Mike wega tũtirakwĩigua. Hau haciĩko. Haciĩko nĩho gĩatera i? Oye. No ndũ nĩ hau ha dance i? Nĩ ngũkwĩraga cenjia ngakwĩra ma. Ingĩeka atĩa ũngĩ? Uge niĩ madansa ũrĩa mekaga. By then ona korwo wĩkire na ũrĩa madancers mekaga professional. Ta makania angĩmenyire. Rĩu ũinire ya kĩgoco. Nĩgũkena nĩgũkena. Rĩu waigua atĩa Irene? Nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ. Tondũ ona ngĩtũma message ĩyo ndieciragia nĩ ya ma, no kũgeria ndageragia. Experience kuma rĩrĩa tũmũgĩrire gũka gũtuo show ĩkũhanaga atĩa? Experience nĩ njega, ti njũru thabarĩ ĩyo. Tũkire o wega, twakinya twagĩtugwo wega na nĩ twakena. Alright. Tũgĩkoma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mbogwa. Mr. Mbogwa, ũngiuga atĩa rĩu? Niĩ reke njuge ndakena na makĩria mũno kũigua ingĩenda gũcoka no njoke. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndigakĩgerageria. Hau nĩ hagũkenia i? Ĩni. Nĩũka kũgeria? Nĩngoka kũgeria rĩngĩ. Sawa sawa. Rĩu ĩ, amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Makofi. Cokereria hau ũguo. Sawa sawa. Gĩũkei nĩguo mũkĩinũke. Ũrĩa gwitũ gwĩ kũraihu. Gwitũ nĩ kũnene. Rĩu ũraigua atĩa rĩu? Ngũkiugĩte niĩ ngũkĩkuĩte ngoro mani. Nĩ ũkuĩte ngoro? No nĩ magũthiaga nĩkĩo wĩtagwo mũthako. Ta mwaka ũndũ wothe no ũhanĩke. Nĩ ta mũbira. Ma ciũria icio ciothe by the way nĩ ciũria njũĩ anja no harĩa matawa maya mani nĩ mahĩngĩcaga mũndũ. Na maitho ma wanja nĩ mahĩngĩcaga mũndũ. Ũguo na ngwendaga kuga thengiũ mũkugĩte atĩ nĩ hĩngĩcaga andũ rĩu woka wathũkia. Niĩ ndihĩngĩcaga mũndũ, we nĩwe wehĩ. Niĩ ngũkũra gĩciũria ciaũ? No ngagũkũra gĩciakwa? Ciake. Ĩni. Rĩu rĩ, experience ĩkũhanaga atĩa kuma rĩrĩa tũmũgĩrire nginya? Wow. Nĩ twakena mũno. Nĩ twe-enjoy, nĩ twatugwo wega. It was a beautiful experience. Nĩ twathoma ũndũ. Ĩni, na nĩ twa hau hatigarĩte nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyana, tũtigũtiga tũgũthomana. Onakorwo tũtigũcoka rĩngĩ rĩ, rĩu nĩ tũgũcoka gũcera. Ĩni, gacai na kajuici kau rĩ, tũgũka kanyua rĩngĩ tũcerete. Ka AMG Realtors. Yes. Thank you so much. Tũigue kwĩ mũndũ abotige. Rĩu rĩ, wega wa nyamũ ĩno rĩ, no kai. Atĩ Joseph, ndigeria. Isanoi. Ũkoya thamba woye mic by the way. Waingĩra supermarket rĩ. Voucher nĩ ya ma by nĩyo ĩyo. Hutia wĩigue kana ndũgakorwo wĩcirie nĩ karatathi tũprintire ka maheni. Haya, mwĩroreri nĩ ya biũ. Rĩu It's ũkuoya- for true. Ũkuoya kĩ kĩa mbere? Kai. Hey, reke thiĩ nyandĩke shopping list. Sawa sawa. We tondũ tuĩte itua rĩ, ke. Mũnengere mic. Ĩĩ. We. Eke ũguo gatarũke. Haya. Kido. Haha rĩ, no gũcokia Nĩ magana ngatho. maigana? Nĩ ndĩrona mũtĩ ũmwe, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, una mĩtĩ ĩtano. Mĩtĩ ĩtano. Nĩ mĩtĩ ĩtano. Rĩu ũgwĩka atĩa na mĩtĩ ĩtano? Na mũtumia ũmwe? Kĩndũ kĩa mbere nĩ mabuku ma mwana. Ah. Ĩĩ. Ehe. Mabuku ma mwana. Wangeci arauga kuica. Hau hangĩ rĩ, mũndũ ndegũgĩcagũra kĩrĩa ekwenda. Ah. Ĩĩ. Mabuku ma gũthoma? Ma gũthoma. Ke grade K? Grade 4. Grade 4. Yes. Agũrĩrwo encyclopedia kacitagwo itĩtagwo ũguo? Yes. Athome. Wow. Sawa. Kendo kauge nĩ yũrĩirwo anga nĩ ĩgĩire maĩ anga andũ. Rure, Mr. Mbogua, Kido, no sorry. Ndũnatwĩra wakorwo ũkĩigua atĩa, experience yaku ĩkũhanaga atĩa? Hani no njokirie ngatho tondũ ndũraga enjoyetwo nĩ my wife. Nĩwe ũtũraga ngĩingĩra nyũmba ona itarutĩte iratũ. Kĩbindi gĩkĩ gĩkĩambia njĩragwo ikara haha nĩgetha tũngĩgathiĩ ndũkaneke mistake. Rĩu wendo nĩ ũrutaga mũndũ haraihu. Ndoĩ kwĩrorera movie no he wendo ũnyonetie kwĩrorera indo imwe, na thanks so much for my wife na Ithaga nĩ ũrĩa mũtuonetie atĩ wendo to ũnini ona mũrĩ anini no mwendane wendo wa ta baba na mami na tũkinyanie handũ haraihu, na nĩ ngũcokia ngatho mũno. Thank you so much. Yes. Yes. Ona ndũkwaragia ũguo mbere. Rĩu ti bocha wakĩona. Atuĩka mũhunjia. Ngai, sawa. Kĩamũkĩre iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Sawa, makofi. Right, mwĩrorere ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. Ĩĩ, we ũngĩenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wani, aya nĩ top fans maikirie ndũmĩrĩri yao magĩtia ihoya rĩao makiuga no mende gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wani, na no aya me haha. Na no ngũcokera oro rĩngĩ arĩa makoretwo ma nĩ kwĩna ndũmĩrĩri nyingĩ cikoretwo cikĩingĩra, ĩndĩ hena andũ maratũma ndũmĩrĩri ĩtarĩ na namba. No ũtũme ndũmĩrĩri uge nĩ ũrenda gũka mũthaka wa kĩndũ waniĩ, na nĩguo kũhũthia wĩra ũcio rĩ, tafadhali we ũrenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ waniĩ, tũma marĩtwa manyu inyuerĩ mwĩna mwendwa waku, kũrĩa mũikaraga, mũhikanĩtie kahinda kaigana atĩa, na namba ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo kũmũkinyĩra. Nĩtwanyitana? Marĩtwa manyu inyuerĩ, kũrĩa mũikaraga, mũhikanĩtie kahinda kaigana atĩa, na namba ĩrĩa ĩngĩhũthĩrwo kũmũkinyĩra. Ũtũmĩte ũguo rĩ, nĩ ũguo ĩthiaga direct kwĩ metha ĩngĩ kana department ĩngĩ ĩrĩa ĩhũthagĩra kahinda kau kũhũrĩrwo thimũ mũgakĩaranĩria na producer wa show. Yes, ũrĩa tũgwĩka rĩ, ti gũgĩtiriha. Niĩ ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa we wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici twakorwo tũgĩtiriha. Mũthenya wa ũmũthĩ voucher yathiĩ kũrĩa Limuru. Ĩĩ, ũrĩa ũgwĩka rĩ, twandĩkĩre ndũmĩrĩri hau mwena wa YouTube. Asanti sana kũrĩ ma top fans othe a YouTube. Tafadhali amũkĩrai ngatho cia mwanya nginya arĩa makoragwo makĩtwĩrorera mahorerete matekwaria makirĩte oro ũguo, metagwo silent audience. Asanteni sana. Na no wega na inyuĩ silent audience twaragĩrie, aria harĩa ingĩra YouTube, andĩka kandũmĩrĩri kanini ũtwĩre wakenio nĩ kĩ kana nĩ kĩ ũngĩenda gĩkorwo gĩgĩtabanio gũkũ kwa Ithaga TV kĩndũ waniĩ, ũtuĩke wa gũkena mũno makĩria. Ta maka twĩ haha nĩ ũndũ waku, ũtakenete tũtirĩ akenu, nĩ tiguo? Haya, o nginyagia mũthenya ũngĩ tũmere bye.